Itu ria kihane rihumbite itura ria Jericho Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mutumia umwe gukwira nyumba-ini yake kumana na mwaki uria ututhukire gwake utuku wa gukia umuthi. Kuringana na ikari mwaki utumukite mathaine ma utuku na gucogereria hathara ino na kuria kurerikana ati tawa waiya ukorwo niguo nacogeririe hathara ino. Kihumo kia mwaki kirari kando ni arari ngwatie kando riu ni noye na noye cine koguo kando no ere thina ucio na gugu gutire thitima mucio te thitima te to tuge ni thitima na utengiwa be mundu urage ukire tondu tiwe tondu ari na njari ya muthemba ucio kuria kwa mama we kwa guka we. Aikari maugite ati mwaki uyu ni ucogereirie hathara nene kuona ati ni uninite indo ciothe muciĩ-inĩ uyu. Na mwaki ucio turang'ang'ania naguo tondu mwanake uria arageragia kuvoria mwaki ni mwanake uyu murona abo guo na mwanake uria arang'ani kung'ang'ana naguo ya kuigana na mwaki ucio ndakuri wa mubutia meitho no mutumia turageragia kung'ang'ana kumuruta thiini wa nyumba iyo ni turageragia kumuruta na turaremo no thiini wa muciĩ uyu utikindu na gutirari mundu ni turageririe tu andu meitura turageragia kung'ang'ana na turang'ang'ana na no turageragia kuna thi turaboria na mai na riu makaire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kumahe thimo mwaki taoni-ini ya Mwea na niguo kuhotaga kuhitana na mitino ta ino. Maugite ati mitino ino ni yongererekeire na no nginya etherwo kihonia kuma kuri honge ciothe kuona ati kiumia kihituku kuri na mwanake ungi urakuire kumana na mutino ta uyu nyumba-ini gwake. Riu ni moritie thirikari kumateithĩrĩria mibango-ini ya kuhurukia mutumia uyu kumana na ngarama nene iria igumeire family ino na iria irerikana ati ndiri na uhoti. Mucio ndevotete na andu amativotete uguo na tukarigwo na mathikori megwikika atia. Thirikari ni turamiuria ingirire tondu tutiwe gukoma gwake thiini wa nyumba kira banikire niketha mwaki uyu woneke na tondu ni turamenya arari mu paraisto na kikani kugwaragwire kani kwara paraisire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Thiba Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.